Nĩ ũhoro wĩgiĩ kana jeshi itũ KDF nĩ megũthiĩ na mbere gũikara bũrũri wa Somalia, na ũmenye rĩu makoretwo cumarĩ mĩaka 11. Koguo nĩ egũkorwo na wĩra wa gũtua itua rĩu. Ena wĩra ũngĩ wa rĩrĩ wa nĩ Uganda nĩ mendaga gũtũtunya Migingo, ĩtiguo? Ũcio nĩ ũndũ ekũrora. Ĩni, tondũ Njoroge gũtirĩ inji ona ĩmwe ya bũrũri yagĩrĩirwo gũthiĩ na Hena ũndũ ũngĩ bado wa defense. Yes. Rĩkana kũrĩ hĩndĩ mbirarũ marahetwo mawĩra ma thirikari marĩa magĩũkorwo makĩrutwo nĩ civilian. Na nĩ ndirikanaga Kĩhonjo nĩ aigire ekwenda mbirarũ ĩcoke barrack. Civilian merutire wĩra wake. Nĩ gũkorwo ũkĩrorwo ũrĩa ũkorwo akĩrora ũndũ ũcio. Maguta mena goro, thitima ĩna goro, na no twende ciũke thĩ nĩgetha citũnyitĩrĩre gũkũria bũrũri. Wĩra ũcio wĩ moko-inĩ mau wa mũndũ wĩtwo Davis Chirchir wa gũtigĩrĩra thitima na maguta nĩ ciagũagũa. Hena Zakaria Kinuthia kana Zak Kinuthia na retwo na matoma marahanana ta Zak Kinuthia ũrĩa wa Kĩgumo, no kana Zak Kinuthia ĩ Zakaria Kinuthia, tũmwĩte Zakaria ũguo ona rĩandĩkĩtwo. Kũrĩ ũngĩ wa Nyandarua na taira ngathĩti nĩ ĩratũhĩngĩcire, ĩrandĩkĩte atĩ wa athomagĩra kana aumĩte Nyakĩo. Kana atĩ nĩ wa Nyakĩo ward. Ĩĩ, na tiguo, nĩ ĩracokire ningĩ kwĩrwo. Koguo ndiũĩ nĩkĩ kwĩna confusion ya Zakaria Kinuthia. Ĩĩ, ĩtagwo Zakaria Njerũ kana ĩtagwo atĩa? Rĩu mamwĩta Kinuthia haha, rĩu tũgwĩka atĩa, Njoroge? Ningĩ haha macoka mamwĩra atĩrĩrĩ, "The task of addressing historical land injustices is in the hands of Zakaria Mwangi." Rĩu nao, who is it? Rĩu rĩ nĩkĩ rĩu tũthome Mwangi kana Kinuthia kana tũtigane na ũhoro ũcio? Ona ngwĩka atĩrĩ, tũgwĩka ũguo ĩ, mũndũ ũrĩa wĩna namba ya atũtũmĩre, we clear this air once and for all. Yake yake yake. Tondũ nĩ kũrĩ arata ake matũthikagĩrĩria. Ĩĩ, tondũ nĩ kwĩna confusion, ndiũĩ no nĩkĩ. Twĩre marĩtwa make wega nĩ marĩkũ. Marĩtwa makandĩkwo tũtiũĩ kana nĩ Na rĩu kwandĩkwo. Ngathĩti ĩrandĩka haha Zakaria Mwangi, haha ĩgatwĩra nĩ Zakaria Kinuthia, kwĩ angĩ maraigĩte nĩ Zakaria Njerũ, so now we are confused. Yeah, sure. Tũthiĩ page 4, ũrĩa Azimio maraingĩrire gĩturenge-inĩ kĩa Kenya Kwanza. Nĩ kũhenererio marahenereirio. Ĩĩ, tondũ arĩa marakuĩte mbũri ta tharĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi na Aisha Jumwa. Aisha Jumwa. Na Mithika Linturi. Acio nĩo makuĩte mbũri ta tha, tondũ acio mena macira maritũ. Ta rĩu Mithika ena macira 35, na Aisha Jumwa ena cira wa wa njũragano. Wa njũragano. Acio mena macira maritũ, acio nĩo mararongoreirio kũregwo nĩ mbunge. Nĩ mbunge. No rĩu rĩ, Kenya Kwanza rĩ ĩranjia kwendekithia tũrege Penina Malonza. Njoroge nĩ ta ũrĩa akoragwo mũici mũici na gũkũ inyuothe na kũu no kumbena na gũkũ kũrĩa angĩ matigwo ma. Haya, ndacoka ndona atĩrĩ, nake Malonza rĩ, haha nĩ he handũ karathakirwo koru, na ti gũthakwo koru, nĩ wara. Nĩ wara, nĩ andũ na wara wao. Wambete rĩ, Malonza nĩ wa Ikamba-inĩ One. na imĩte kũmwe na Kalonzo Musyoka. Rĩu mbara iramba gũikio Ikamba-inĩ. Rĩu kũrambire kũrekwo atĩrĩrĩ, kũratuĩkire atĩrĩrĩ, in the plan, according to sources, ũyũ nĩ ng'ania wa ng'ania, Kenya Kwanza team secretly sought the support of Kalonzo Musyoka. Naigua. Maretha Kalonzo Musyoka, maramwĩra atĩrĩrĩ, tũsapoti no ũrege gũsapoti mũndũ wa kwanyu. Naigua atĩ they sought the support of Kalonzo Musyoka led Wiper Party, predominantly from Makambani, where Miss Malonza comes from. Mũndũ ambaga gũteithio nĩ andũ a kwao. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Andũ a kũrĩa Ikamba-inĩ marauga we ithuĩ gaitũ gagwĩciarĩra nĩ tũkũhĩtũkia. Haya, in ganging up against the rejection of Mrs. Miss Malonza in the main report, MPs quickly shifted attention of the approval of nominees of the tourism, dropping the injurious minority report altogether. Riboti ĩrĩa nditũ ya Azimio rĩ, ĩrĩa ĩraregaga Aisha Juma na Linturi rĩ, Na Malonza oho rĩ, ĩrariganĩra. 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 Kũranjia kwĩrwo ĩhĩ tũtingĩrekereria ningĩ Malonza athiĩ. Tondũ ũndũ ũcio wa kuga Malonza athiĩ nĩ ũngĩrarakaririe atumia a kũrĩa Ikamba-inĩ. Na andũ a Ikamba-inĩ. Na andũ a bado. Ikamba-inĩ. Rĩu mbara ĩyo ĩratigirwo, kũratuĩkire ĩratigirwo as a Kamba, those are Kamba politics aya. Kaĩ nĩ kega. Malonza rĩ, ambunge marora maraugire atĩrĩrĩ, hapana, Malonza is qualified, ena good education, political integrity and experience, tondũ arĩ deputy governor. Koguo mũcokeria wake wa ciũria hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mbere ya kamĩtĩ rĩ, ti handũ ũrokĩra na ũrĩa kũruta wĩra wa tourism. Rĩu Ikamba rĩgũkorwo na andũ aigana? Andũ a Ikamba ndundu-inĩ ya maminista. Mena Dr. Mutua na marĩ na Penina Malonza, acio nĩ erĩ, na nĩ kũrĩ na Monica Juma. Ĩĩ. Acio nĩ andũ atatũ. Nĩ andũ atatũ. Ũcio ũngĩ no hatirĩ na ũngĩ. Nĩ andũ atatũ. Ũkwenda tũmagaye gĩkabira? Aca, nĩ tondũ waigua those are Kamba politics. Ĩni, na politics nĩ local. Politics is local. Local. Eh, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ uge atĩ ndĩraigua mamba gũteithia wao. Ĩni mathi kũhonokia wao. Na ao atumia rĩ marangang'ap tondũ ũyũ nĩ mũtumia. Ĩhuragĩria kayo. Rĩu maronza ateithio nĩ gũkorwo nĩ mũtumia, koguo atumia marongana, then andũ akwa ikamba-inĩ yanagĩria kayo. Na Haya, kongithagio ũmũthĩ rĩ, karĩa ũmũthĩ page karani. 5, ũmũthĩ page 5 kũratuĩka President William Ruto nĩ ekũnyita ũgeni gĩkundi kĩa ambunge, nĩyo parliamentary group meeting State House, nĩgetha manjĩrĩrie kuga nĩ mekũnyitanĩra handũ hamwe na gũtwarithia ũtongoria na mbere. Ngurubu ĩyo ya Kenya Kwanza ĩratanywo gũkorwo ikaire thĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ nginya thaa 3:30 cia rũcinĩ rũrũ. Ĩĩ, koguo thaa 1:30. Na njigua president aigaga mathaa ĩ. Ndaceragĩrwo. Atiga ndagĩka 38. Naigua atĩ you are supposed to be seated at what time, tondũ meeting ĩkwanjia, it will only take 2 hours. 7:30. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu president aingĩraga. Koguo thaa ici nĩ maikaire thĩ. Nĩ ũkorwo ũkinyĩte. Yes, an hour before. Meeting ĩyo ĩgũtĩki mathaa merĩ gũkũ thingira wa iregi. Yeah. Ti ũkage mũcemanio ũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ nĩwe president akinya handũ ndũngiuma. Gũtirĩ mũndũ ũingĩraga na gũtirĩ umaga. Yeah. Na atĩrĩrĩ, koguo Ũng'ũang'ũage atĩ thaa igĩrĩ atĩ jam. Atĩ nĩ jam ya nyita. Ũhũmahũmĩte ũgĩthiginaga. Gũtirĩ, wanjia nĩ wanjia. Mũcemanio wanjia. Rĩu rĩ mũcemanio nĩ ũratanywo gũkorwo na ambunge igana rĩa mĩrongo ĩna na atano a UDA, a U, a, anana a Amani Congress na UDM. Nĩguo? Ndũhĩtĩtie. Ford Kenya atandatũ, PA megũthiĩ atatũ, Maendeleo Chap Chap nĩ gũgũthiĩ, na Service Party nĩ gũgũthiĩ erĩ, DP na Movement for Growth of Democracy and Growth MDM nĩ gũkorwo, MDG nĩ gũkorwo na ũmwe each, na Kenya kwa, na ũrĩa ũraiga atĩrĩrĩ, maretĩirwo ka, maratũmĩrwo ka message kũgerera, Majority majority whip. Silvanus Silvanus Osoro. Osoro wa kũrĩa South Mugirango. Marathiĩ kwarĩrĩria Hustler Fund, tondũ githĩ tũrarugũrio mweri ũmwe December, na ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ, cia bunge, ũtongoria wa kamĩtĩ icio na membership nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩario mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũranjia 1:30. Nĩ tũrĩkie na page 6. Nĩ ũrathiĩ kũrĩa irio ũgakora ciĩna rangi. Food color. Ĩĩ, food color, ĩĩ. Ya, Ĩĩ, kwanja ĩkoragwo ĩkerete ĩgoka haha igũrũ ciahora. Ĩĩ. Nyamũ ĩyo nĩyo ĩramũrehera cancer. Food color. Nĩ ngathĩti ĩroiga, ti niĩ ndoiga. Ũgathiĩ kũrĩa waru, chips. Waru nĩ ya rangi ũrĩkũ? Ke waru kĩa white ũguo na yellow, nĩ yũkaga yellow yahĩa. Ũgakora waru ndune. Ĩtunĩhĩtio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatunĩhia waru ĩyo? Ũgathiĩ kũrĩa sausage ũgakora nĩ brown Artificial makĩria. dye. Atĩ nĩ ciĩkĩragwo artificial dye. Dye, ĩĩ. Nĩ cirekĩrwo, nona nyamũ ĩno ĩthondekaga chewing gum. Nĩ ũrarĩa chewing gum wakwa nĩ ya blue. Chewing gum nĩ ya kĩwaiti gĩkĩru. Icio ciĩtagwo food color, nĩ ciramũrehera cancer. Cina rangi mũkĩru. Ĩ tondũ kara ĩti rangi. Rangi ũcio ti natural wa kĩndũ kĩu. Nĩ ũrarĩa mũkimo ũkimĩtwo na Ũgekĩrwo rangi wa green mũcamu. One. Ũkona ti marũtũ kana, mwakimaga na kĩ kwanyu? Kahũrũra. Kahũrũra, mabakĩ, kana marũtũ. Ona mahuti ma marenge. Marũtũ nĩ mahuti ma ndũma. Marũtũ is a sign of poverty. Ũraigua me mega? Mũkimo ũrĩa mwega wakimagwo na ti poverty. Marũtũ nĩ rĩrĩ. Haya, na hatha nĩ nĩ thabai. Ona Ĩ, thabai, thabai, thabai kwanja nĩ mwega mũno. Ona nĩ ndawa. Rĩu rĩ, ũcio nĩguo mũkimo ũrĩa wĩtagwo mũkimo. Na ndũkoragwo ũcamĩrĩire kĩngirini kĩho. One. He kĩngirini kĩho gĩongera, kwĩ angĩ mongagĩrĩra gakarati nĩgetha yoneke tarĩ One. ngirini njamu. Ĩkoragwo ĩ ngirini ĩho. Nona mahuti maromĩrĩra, mahuti matirĩ marahoha biũ. Kĩndũ ta kĩu. Ona ũkĩrora mũkimo ũcio na maitho rĩ, nĩ ũkuona mũkimo wa kĩndũ natural na mũkimo wa food color. Good. Wa kĩndũ. Rĩu icio mũrarĩa kĩndũ ciongereirwo food color tũgĩciĩte ũguo na gĩthũngũ, Nĩcio iramũrehera mĩrimũ. Particularly some artificial food dyes, particularly blue 1, red 40, yellow 5, and yellow 6, may cause allergic reactions in sensitive individuals. Ĩĩ, nĩ amwe nĩ magĩaga nginya allergy. Ũgathiĩ kũnyua iria yogati ũkona ĩna yerũ nyingĩ. Gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo. Ĩyo nĩ nyongerere. Na rĩu ngĩmenya atĩa nĩ magĩrĩire kwandĩka, ũmenye ũgĩkĩra ingredients, nĩ magĩrĩire kwandĩka ingredients, mandĩke atĩrĩrĩ, mandĩke nĩ njĩkĩre food color. No wagĩrĩirwo gũthiĩ gũ confirm. Yeah? No wagĩrĩirwo confirm food color ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ya gĩkĩro kĩrĩkũ. Nĩgetha ũheo marũa ma KEBS na andũ arĩa maroraga ũhoro wa nginya, tondũ irio nĩ sensitive mũno Kamau. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩndũ kĩrarĩo nĩ na kĩrekĩrwo mwĩrĩ wa mũndũ. Ndoria atĩrĩrĩ, kũrĩa irio ciumaga ithondekagĩrwo rĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo kuo? Nĩ yagĩrĩire gũkorwo kuo. Nĩ yagĩrĩire mũgatũma sample o kĩrĩa gĩothe mwathondeka. Njoroge nĩ twatũma sample. Twamĩtũmire January. Sample nĩ twakũneire. Nĩ ũkaga kũrora kana ũguo twakũneire nĩguo twĩkaga. Nĩ ta tũrirayaga, nĩ ta tũrirayaga na rĩrĩ, na good faith, utmost good faith. Good faith yathirire hĩndĩ ĩrĩa wĩigua kabuku ga bengi gathirire. Karĩa ga passbook. No menya kau wĩigagĩrwo harĩa igũrũ bengi. Na mũndũ ũcio ndakaruta kana ongerere. No mũthĩ no aru. Rĩu gũtikoragwo maũndũ mau ũroiga. Thaa ici nĩ mĩhang'o ya gwetha mbeca. O ũrĩa mũndũ arĩciona kana ekuona mbeca na gũtũrwaria, tondũ irio ici mũrarĩa nĩ cirongererwo indo njũru. Nĩguo ngathĩti ĩrauga, na nĩ ũthuthuria ũrekirwo. Yeah. Ĩyo nĩ horu. Yeah, food, these additives and preservatives. Nyama, Causing, ũgakora nyama nĩ ndune mũno. Gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. Gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ndwĩyũrie nĩkĩ ĩkĩrĩtwo. Haya, tathi page ya mũico tũrĩkie biũ. Mbembe ũgakora nĩ njerũ mũno, mũtu ũgakora mũtu wa white mũno gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũcio nĩ mũtu ũrĩkũ? Haya, page ya mũico nĩ tũrerwo nĩ bengi ya thĩ. Ti bengi ya thĩ, rũhonge rwa kĩmbeca rwa kĩmabũrũri, International Monetary Fund. Twethe njĩra ingĩ. Ũhoro wa kũheagwo irio gũtingĩ ti sustainable. Kama ũgũthiĩ kwaraga raini ũkaheo gĩa kũrĩa, ti sustainable. Tondũ no nginya tũcarie njĩra ingĩ cia irio, njĩra ingĩ, mĩthemba ĩngĩ ya irio, irio cingĩhota gwĩtiria wagi wa maĩ. Nĩ kwĩ irio ũngĩhanda, nĩ kwĩ irio ikũraga gũtarĩ maĩ. Ta rĩu he mbembe tweragwo ya na gũkũ ikamba-inĩ ĩtagwo Katumani. Nĩ mbembe ya Katumani ĩkũraga na ihenya mũno. Ĩkũraga, yekĩrwo irio rĩ, ĩgakũranga, yekĩrwo, yahandwo rĩ, ĩgakũranga na ihenya nĩgetha, Ĩyo ti nĩ GMO? Nĩgetha ĩtirie ng'aragu. Nĩ ma Nĩ ng'aragu. GMO? Niĩ ndikwenda ũhoro wa Haya, rĩu rĩ gwakĩũria atĩrĩrĩ, Kapaya Torome. gwakĩũria atĩrĩrĩ, kĩndũ ta mĩanga. Mĩanga rĩ, mwanga kũngiura gabura kanini, Nĩ ũguo, nĩ wakũra. nĩ weigagĩra maĩ na gũkũ thĩ. Na no ũgũkũra. Ona ũngĩthiĩ ũkore kũũmĩte atĩa mwanga no wonaga. Tiga no tũmahuti twĩkaga atĩ no ũthiaga na mbere na gũkũra. Na mĩanga ona nĩyo anga ĩrĩagwo Nigeria. Na nĩonaga andũ acio ũrĩa makoragwo maigana. No tũngĩkĩrĩa ngima ya mĩanga. O ũguo wagweta actually West Africa yothe. Kuma Ivory Coast ũke ũguo nginya kũu Ghana, ũcoke ũke Nigeria na Cameroon. Irio iria ciao nĩ ikwa. Nigeria mũno nĩ ikwa, nĩ yam. Yam. Aya angĩ nĩ mũhogo nĩguo mwanga. Mwanga. Cassava. Na nĩ ũkuona njamba icio ũrĩa ciĩ hinya mũingĩ. Ona gũkũ gwitũ rĩ, no nginya tweherere mbembe rĩu. Na twĩcirie ũhoro wa mwere, ũhoro wa mũhĩa, ũhoro wa sorghum wĩtagwo atĩa? O ũguo. Ciothe, o ũrĩa ũrĩta. Sorghum, sorghum, tũgakoragwo atĩ no tũrĩe mũtu wa sorghum. Akĩrĩ ngima. Yes. Ngima nĩyo our staple food. Nyona ta andũ aingĩ nĩkĩ kĩrĩagwo mũno nĩ ngima kana nĩ ngano? Nĩ ngima, mũcere, na ngano. Na waru. Waru. Mũgĩkũ atakĩaga kĩ waru. Waru, ngano na ngima. Icio nĩ irio ciagĩrĩire gũciĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka, nĩ atĩa tũngĩ substitute? Tondũ ngano rĩ, ngano ũmenye ndĩkoragwo ĩ sustainable. Ngano ĩngĩhĩtia yage maĩ nĩ yathira. Mbembe onaguo cingĩhĩtia ciage maĩ nĩ ciathira. Waru cingĩaga onacio maĩ nĩ ciathira. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia hau tũrĩ nĩ mĩanga. Na ngwacĩ. Na ngwacĩ. Na kĩrĩa na ikwa. Yes. Irio icio cia tene. Na ndaiguire ta rĩu kũrĩ kwa Brenda nĩ gwĩtagwo Meru rĩ, ikwa nĩ nyingĩ, ikwa nĩ ikũraga. Na marigũ. Na na marigũ. Nona marigũ? Marigũ. Twanjie gwĩciria ũhoro wa marigũ marĩa nginya ma kũhĩhia. Nĩ. Ũngĩrĩa irigũ rĩa kũhĩhia rũcinĩ, na ũrĩe gĩkwa. Ũngĩigana kibe wa Nyanjora, harĩa Kabuku. Ngona tuge Simon. Tũrĩkĩrie hau tũgĩcokeria tũrore ngathĩti ya. Mũthuri ũtagwo kibe wa Nyanjora ũikaraga Kabuku Kiambu. Ũcio nĩwe wongire mĩaka ĩrĩa mĩingĩ itũũra rĩu. Where is the evidence? Tũrĩkĩrie hau tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Kana he message wona hihi ya Nĩ mũndũ ũrauga nĩ agoka party itũ kĩa hinya. Rauga no agoka party ĩyo ya itũ ya rũciũ. Twende kana tũtie? Twende. No tũtakĩheanĩte location. Tũracokereria na The Standard. Sawa sawa. Na ndũkamere nĩkũ. Ndikuga. Anĩrĩra Ororongai Nakuru. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe, na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ĩno ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Top Care Loans Limited tũgĩkũrehera Lipa Mia Jenga papo hapo kũrĩa warĩha 100,000 Juja Phase 35 ũretĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Mũgũnda ũyũ tũrendia 595,000 nakuo Joska ndagĩka 15 kuma Kangundo Road twĩna Buroti, onakuo warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, thogora nĩ 595,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩkĩ niĩ itangĩthamĩra rumu-inĩ yaku ĩrĩa we ũikaraga? Ona ndirona hena thĩna, nyũmba ĩyo nĩ yanyu. Atĩ? I'm very sorry. I'm not sorry. I am not sorry. If you're sorry, I am not sorry. Ũraria na Mr. Sigania. Ngwendaga kũbook horo yaku ya kumkum mũthenya wa rũciũ. Kwaria mamũrio wa mũnene wakwa. Wewe Inoro nĩ ceceni itũ nĩ hurĩ wa mũgeka. Nĩ thengio nĩ gũtũtua namba ĩmwe tũgĩkũngũĩra mĩaka 7 ya ũmemerekia. Rĩu rĩ Tuthiĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩ na tũgĩthiaga rĩ, reke njĩre Victor Kinuthia thengio. Victor Kinuthia nĩ witũ wa kũrĩa Murang'a. Thengio mũno Kinuthia, nĩ atũtũmĩra namba ya Mheshimiwa Zakaria Mwangi Njerũ. Okowe ona ti Kinuthia. Ti Kinuthia. Kada imwe. The Standard. Etagwo Zakaria Mwangi Njerũ. Nĩwe CS wa Land. Yeah. Nĩ tũgũgũcaria mheshimiwa. Rĩu nĩ mheshimiwa, kũrĩ mheshimiwa kana minister? Nĩ mheshimiwa. Nĩ tũmwĩte Mheshimiwa Minister Zakaria Mwangi Njerũ. Nĩwe minister wa mĩgũnda. Nĩ mĩbango na Nĩ lands ĩna Waki. kĩndũ kĩngĩ. Ĩkoragwo ĩ land planning and Housing. Housing, Oh, yeah. Koguo rĩtwa rĩngĩ o rĩothe ti rĩake. Mau mangĩ ti make. Ti make. Koguo nĩ Zakaria Mwangi. Njerũ. Okay. Na andĩki a ngathĩti mũgakonfamaga rĩtwa, nĩ mahĩtia mũno kwandĩka rĩtwa rĩtarĩ rĩo rĩa Tiga mũndũ. ũguo, ona mbica yake tũtirĩ tũramenya nĩ ĩrĩkũ. Rĩmwe mamũtwĩkagĩra na matonyo ma ũndũire, rĩngĩ magatwĩkĩrĩra ĩkĩrĩte anga kĩruo na ndũngĩmenya which is which. Rĩu koguo hĩndĩ ya gũka hainoro nĩguo tũkagĩa na mbica yake. Gũkũ na gũtirĩ ũndũ Kana irritating- ũmũthĩ akĩhĩtithio. Gũtirĩ ũndũ irritating ta gwĩtwo rĩtwa rĩtarĩ rĩaku. Ta rĩu ũthiĩte handũ Na ũgetwo ndũgũkũ mistake. Atĩ mũgĩkũnjo wa refarii, ĩ Njoroge wa Kamau, atakĩriguo wĩtagwo. Ken Gĩthĩnji. Ĩ ĩ. Ken. Ĩ wa kũraya wa mũcoki, atakĩriguo. Rĩtwa nĩ wega kwĩra ningĩ kwanja ona nĩ njĩra ya mũndũ ta rĩu nĩona ona no wende kũgeithia mũndũ, no ũngĩmwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩake nĩ wambaga kũmũ discourage. One. Tũngĩcemania na mũndũ hihi rĩngĩ nĩ ũmuonaga TV-inĩ kana nĩ ũmũiguaga radio-inĩ kana hihi nĩ ũmũĩ na nĩ kĩrĩa, ndũkamwĩte rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩake. Good. Ona kaba ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Excuse me, sir." Yes. No at least know one name. Kana ũmwĩte nickname. Eh, rĩu niĩ no ũnjĩte Ngogoyo. Niko sawa. Ah, Ngogoyo. Ĩ, ndĩ sawa na Rĩu ona nĩ ũkwĩhũgũra. Ĩ. No rĩu ngigua wetwo atĩrĩrĩ, "We Gĩthĩnji." Ĩ. Eh? Eh? Kũrigwo no anyway, it's okay. It's good to get the name right. So ĩno ici nĩ tũgũtwenderia irĩkũ? Yeah, reality check ya president kũratuĩka ngathĩti ĩratwĩra atĩ kana mwandĩki wa rũgano rũrũ, na tũtirakĩrwo nũ tũtiĩrĩtwo, kũratuĩka atĩ he maũndũ erĩire kana he maũndũ marĩ kuo thaa ici, marĩ kuo o whichever way marĩ o kuo. Kũratuĩka atĩ maguta ma thogora wa maguta ũrĩ o igũrũ wiki 6, mĩeri 2 thutha wa gĩthurano. Irio itirĩ iragwa na president nĩ arerire bũrũri atĩ kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe thogora wa irio nĩ ũgacoka thĩ. Ũhoro wa Hustler Fund onaguo no ũrarĩrĩrio, gwatuĩka atĩ ndĩgũkorwo ĩ interest free kana ndĩgũkorwo ĩ ngombo ĩtarĩ na njoherera. Tondũ tweciragia nĩ kũneo atĩ ũthiĩ mũndũ nacio, gũtirĩ kĩndũ ũgacokia. Aya, kazi mtaani nĩ ĩreheririo. Yarĩ ya President Uhuru na nĩ ĩreheririo. Ũhoro wa ng'aragu ĩrĩa twĩnayo gũkũ nĩ ya ng'aragu nene mũno gũkĩra ĩrĩa yarĩ ya mĩanga. It is worst drought in 40 years. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa atĩ thirikari ĩno ĩroire thirikari kana ĩroire ikũmbĩ rĩa bũrũri ĩtarĩ kĩndũ. Haya, anyway, rĩu ngwenda gũgũtwara page kĩ. Tambia rũgame page 3, Kamau. Nĩ kũrĩ andũ makuagwo na ndege makoragwo me unruly. Ah, ehe. Ekũrĩa ndege-inĩ nĩ unruly, ndegũbuata mawatho. Unruly nĩ mũndũ rĩrĩ nginya ũgiaga everyone. Nĩ ndamona unruly. They make unwelcome advances to cabin crew. Gũthoria nĩ ũthire ndege-inĩ, wĩ handũ hau ikare gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ndege weterere ũreherwo gacai kana ranji angĩkorwo ũrathiĩ ndege ya kũraihu, kana wonio harĩa rĩngĩ washroom ikoragwo. Gũkũ ũngĩ wagĩrĩire gũikara ndege-inĩ nginya ũrĩkinya kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu wĩra wake nĩ gũthiĩ kũgia airĩtu arĩa marutaga wĩra kũu, cabin crew. Gwĩtagwo kũgegea. Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, rũmia nyororo, tame your loins. Why? Also, if you have a penchant for vandalizing aircraft equipment, lifting earpieces and parts of the cabin interior, and the habit of ignoring crew orders on use of electronic devices, you must stop. Must stop, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũraiguanĩire na mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ ndaririkana Charles Gakuo maũndũ maya nĩ okaga na akamaria maya ma ayata atĩ andũ arĩa mathumbũraga arĩa angĩ ndege-inĩ matakuwa na chukuliwa hatua, tondũ kũrĩa ndege-inĩ, Njoroge rĩ, there are some it include assault on crew members. Assault on crew members. Ũkona mũndũ atamũra mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio kana kamũgũtha na gũkũ thutha akĩhĩtũka. Andũ arĩa marutaga wĩra ndege-inĩ. Marĩa tame your loins. Fight among intoxicated passengers. Kwĩ andũ mokaga makanyua biũ nĩ njohi, ndege-inĩ kwendagio njohi. Na igoro ĩ. Aca ngai raithi. Igoro. Ũngĩringithania na gũkũ nja, ũngĩringithania na rĩrĩ na airport. Njohi ya ndege-inĩ. Ya ndege-inĩ ĩ goro nĩ ma. Na ndũkanjũri kana ndĩ ndanyua. Haya, child molestation, kwĩ andũ manyariraga twana kũu ndege-inĩ. Sexual harassment and assault. Disorderly conduct as a result of intoxication And illegal consumption of drugs on board and the refusal to follow a crew's member's lawful instruction. Atĩ werwo kaũndũ, werwo kindĩria hau. One ndũrenda. Ndũrenda. Ũrenda kũthumbũra andũ kũrĩa ndege-inĩ. Kũnyarira andũ mau nĩ mehia. Ndege ĩyo ĩkĩrandi ũguo nĩ ũrĩnyitagwo. Atĩ kwĩ andũ matuĩte ndege tarĩ street. Mathĩna marĩa andũ makoraga street-inĩ, they are happening aboard. Anyway. Kwanja ũngĩthire ten mũruti wĩra wa ndege. Ĩni. Ũmenye ũkoraga hau nja wetereirwo. Ya randi nĩ huyu. Nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ watũthumbũra Ndĩrona no kuma New declare York. Unruly. Gũtirĩ ndege ĩgetĩkĩra gũgũkua. By the Ndĩ way. ndege icio nĩ ciaranagĩria. Airlines nĩ ciaranagĩria. Rĩu nĩ marĩ kĩama kĩa IATA. Makauga passenger mũndũ fulani ndakanakuo nĩ ndege o yothe. Nĩ athumbũraga andũ. Yeah. So tũthiĩ mbere. Tũthiĩ. Tondũ wa mathaa nĩ ngwenda gũtwara page rĩrĩ, page 9, tondũ governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ aracagũrire timu ĩrĩa kũruta wĩra nayo. Na harĩ mũndũ ũmwe wĩ mũnyaka mũno gũkũ Nairobi ũtangaga thĩinĩ wa ndundu ya maminista manĩrĩrwo, wĩtagwo Charles Kerich. Charles Kerich ndarutire kũmũigua hĩndĩ ya Kidero. Ĩĩ, ndarĩaga thirikari ici rĩu nĩ inya. Nĩ ta inya. Nĩ ta inya tondũ Tondũ kwarĩ na ya Kidero, ya Sonko, ya Kanano na ya Sakaja. Na ya Sakaja. Ndarĩaga Ciĩte ciothe. inya, ciĩte inya. Ndarĩ aga thirikari icio ciothe. Ĩĩ. Rĩu ararĩ wa mĩgũnda, rĩu nĩ aracokirio kũrĩa arĩ tene gwa finance. Charles Kerich. Michael Mumo, ndĩrenda wĩigue ministry iria ci Nairobi. Michael Ngumo kana Mumo? Gumo. Michael Gumo, sorry, Mumo twaruta wĩra nake tene. Na rĩtwa rĩu no gwetagwo, wetagwo Michael Mumo. Michael Gumo will take charge of innovation and digital economy. Digital economy. Gũkũ Nairobi. No, it makes sense. Innovation and digital economy. Haya. Brian Mulama. Mulama ekũheo skills development and care. Ministry Skills. ĩretwo skills development and care. Patrick Bogo. Akũrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtwo mobility and works. Nĩ mobility kana nĩ logistics. Stephen Gathuita Mwangi. Ũcio ũkorwo wa environment na urban planning. Nĩ hau ndaigua atĩa? Environment and urban planning. Nĩ igĩrĩ cianyitithanio tondũ kũrĩa kũngĩ environment na urban planning rĩ ko ciĩ tofauti. Okay, sawa, nĩ ndona ũrĩa Stephen ngwĩciragia. Gathuita Mwangi. Nĩ ndona he ũndũ ngwĩciragia hau nĩ ndawona. Ibrahim Auma Nyangoya. Ũyũ ekũrũgamĩrĩra boroughs. Tondũ taũni ĩno nĩ governor nĩ aramĩgaya into boroughs. Boroughs nĩ matũũra. Ta rĩu rũraya ũkĩiguaga Middlesbrough, One. Borough, citaragio ũguo. Ta rĩu gũkũ ona nĩ kwĩigĩte tondũ kwĩna Eastlands na Westlands. Na Westlands. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ Nĩ kũrĩ nginya Central Business District, kwĩ East na West. Na nĩ kũrĩ ĩno ya rũgongo. Na nĩ kũrĩ ta rĩu kũrĩa nĩ kũrĩ Shire. Kũrĩa ta rĩu Ngeretha ciganagio na Shire. Lancashire, Derbyshire, Yorkshire. Nĩ Ta rĩu kũrĩ Shire. Ta rĩu gũkũ no wagae Eastlands, Westlands, Starehe, ici cia Orioba. Kilimani kana mĩrĩma. Ta rĩu Jimmy angĩakwĩra Orioba. Acha tũtigĩciĩte ũguo. Orioba nĩ Kariobangi. Ngĩtwo no ciheo marĩtwa andũ mekũmenya. Rosemary Kariuki rĩ araheirwo executive for business and hustle opportunities. Haya, kwĩna hustler opportunity. Ĩyo nĩ Nairobi. Ĩyo ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ Rosemary Kariuki. Karĩ mwana ũrĩa wa JM. Ndiũĩ. Haya, Green Nairobi docket ĩraneirwo Maureen Njeri. The crucial health went to Dr. Anastasia Motethia Nyalita. Aha. While Susan Silantoi, Silantoi nĩ ũkuona rĩtwa rĩnĩ rĩake. Silantoi. Ĩrĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngondira atĩ nĩ rĩo kabi-inĩ, ndiũĩ, ndi no kwĩ no kwĩ no Nĩ kũ rĩhana. Ĩ Silantoi. Silantoi. Silantoi araheirwo wĩra ũrĩkũ? Araheirwo wĩra wa in charge of inclusivity, public participation and customer service. Good. Rĩu No rĩ- ĩyo ti kĩrĩa, ti ministry. Na nona gĩkũyũ Icio nĩ nĩ kĩingĩ. honge. Na gĩkũyũ nĩ kĩingĩ. Ĩĩ, nĩ biũ. Wamona. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ ũretwo wa Barrows rĩ no ũrĩa wa Hustler Business Opportunities rĩ marĩkorwo marĩ rungu rwa Deputy Governor James Njoroge Muchiri. Cio marĩripotaga kwĩ Deputy Governor. Nĩ tũthiĩ wabici ya Governor arĩa marĩrutaga wĩra kuo. Wabici ya Sakaja, Chief of Staff David Njoroge, Economic Affairs Advisor Lawrence Wambua, Legal Advisor Elias Mutuma, Health Advisor Dr. Samora Otieno, Political Advisor William Mudongo, Mobility Advisor Washington Ochieng, Urban and Regional Planning Advisor. John Mwangi Maina. Ĩni, aya kĩrĩ andũ akwa Ngogoyo, Ngogoyo. John Mwangi Maina. Planner. Niwe planner? Ĩni. Urban planner. Ĩni. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũrata waku wĩtagwo urban planner wa Nyĩrĩ. Karĩ ndĩraria ũhoro wake, ndũkire Njoroge. Nĩguo, ndakira, ndakira, ndwariri ndakira, mũno. Ndakira, ndakira. Ndwariri mũno. Congratulations, my brother Maina. Hey, John Mwangi Maina. Congratulations. Rĩu nĩwatuĩka urban planner, capital city, the London of Africa. Haya, nĩ hega hau. Haya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Priscilla Mahinda, nĩwe private secretary. Nĩ tũcoke hau hangĩ. He was nominated as urban and regional planning, urban and regional planning. Good. Uga tu congratulations na ũhorere, ũhorere ũguo. Urban planner, congratulations. Na ũhorere. Ndakira. Weterere. Ki ki, okay. Tũthi page 19 cia Murang'a. Murang'a mũndũ agĩa nda nĩ araheo. Page 10, ndona ndona title ĩno yahutia maitho. Page? Judge. Judge with a heavy heart gives child custody to immoral mother. Haya. Ndarigwo gwathiĩ atĩa ĩ, no wega ndegwetetwo rĩtwa. Ĩ, wega matigwetete rĩtwa. Koguo atĩ he jaji ũronire ndarĩ na choice, no tondũ ndarĩ na choice rĩ, reke nengere nyina one mũru. Reke ndĩmũne mwana nyina. Haya, nĩ tũthi page 19 tondũ Murang'a, Njoroge, kwĩna mbeca iraheanwo. Murang'a. Page 19 harĩa kĩanda, governor to pay 6000 shillings to women who give birth in hospital. O kwa mũndũ gwĩtwo Kang'ata. Mũtumia Kairũgũ agĩa mwana Kang'ata. na ũgĩre mwana thibitarĩ, na mwana agĩrwo thibitarĩ ya thirikari, ti mũciĩ kana thibitarĩ ya private, nĩ ũkũheo ciringi 6,000 nĩ gavana Irũngũ Kang'ata. Na mbeca icio igũka maita matatũ. 2,000 cia mbere cikũnengerwo mũtumia ena nda ya mĩeri 8. Nĩ ngathĩti ĩrandĩkĩte kwanja ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ gĩkandi.